Gai wakone munene. Gai wakone munene. Gai wakone munene. Matuko makwamane. Hallelujah, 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 hallelujah. Matuko makwamane. Wabishamwe na vigelegele kwa Yesu. One, two, three, four. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oya imoko, oya moko guo. Onereria haha. Onereria ha macinine ici. Ugai ndaguthaitha ma. Ndugatugoithie ma. Ndugatugoithie ma. Theine wa ritwa ria. Theine wa ritwa ria. Riu ndenda tuharirie moko maitu na hecitu. Nigetha tuingirie ndungata ya Ngai Martin wa Janet. Wapi makofi sangwe na pigelegele ya Martin wa Janet. Wapi makofi, wapi makofi. Nigetha hora rohi ugo tuingiria ndungata ya Ngai. Hora rohi ugo nigetha tuingiria ndungata ya Ngai. Nigetha ituhe ugoci mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na ndiramya kana ucio murigainie nake mumboeku kana niwe. Murore tu. Murie niwe kana nie. Murore tu murie niwe kana nie. Bwana asifiwe. Tondu hindira toiga tuhura ruhiri kuri andu mareko. Na roti ruhi guku ni kurora. Bwana asifiwe. Ruhi githe ti kuhura u. Ruhi ni kuhura atia. Bwana asifiwe. One oguo. Mwathani arogocwo. Na ndirenda agikorwo erinde nigetha tumuingirie nigetha atuhe program ya ire guthie na mbere ya Kameme TV. Iro cio ngitwi Kameme. Iro cio ngitwi Kameme. Agikorwo na ruta igongona ithaka rirute umuthi. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tukosete pande hii. Tui sawa? Tuingirie tumeingiria na climax. Eho, twende kasi. Aha. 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 Oka. Oka. Wapi makofi ya Martin wa Janet, wapi makofi? Wapi sangwe na vigelegele ya makofi? Oya. Ahunjitie miaka 17 nitwagucokeria ngatho hurira Ngai ruri rwega nitwamucokeria ngatho mwathani oya guoko ringi uguo ira mwathani ni wega umuthi tukite gucelebrate ndungata ya kigongona giki na matuko maria ikarite thi no tuka gucelebrate birthday yake. Ira mwathani ni wega. Ira mwathani ni wega. Ira mwathani ni wega. Ona we muthenya mwe ni ugacelebrate. Ira mwathani ni wega. Haya mwira ni wega ni tondu gukorwo wi muoyo mucokerie ngatho. Tumura kanua mwira mwathani ni wega ni gukorwo ndi muoyo. Mwira ni wega ni gukorwo ndi muoyo. Muhurira ruhi hurira mwathani witu ri wega. Mwira mwathani ni wega. Yes. Ucoke ucio muriganitie umwire jehereria roho wa kuboeka
umwere atiriri umuthi twi birthday twi hamwe twi birthday tukite go celebrate miaka 17 kuma Bishop Jane ambiriria kuhunjia mwire ndukamboe mwire wega nie ndukamboe mwire wega nie ndukamboe wona nginya ndaracanga muka kana ndarakena ri urugio thi mwena uriku twi hamwe ta mugeithia ibai uguo mugeithia uguo haya munyite guoko wa munyite guoko muoya na iguru no muoya kuu kungi kwiha mwegeke no mwegeka ni akena hurira Ngai witũ rũĩ rwega. Thank you mutumishi nĩ ũndũ wa wĩra mwega waruta. Nĩ ngũkwĩroragĩra ũrĩa wahunjia wega na nĩ warathima ngoro cia andũ aya. Oya igua ko na igũrũ muge ndungata ĩno ĩrathimwo. Uge ĩrathimwo. Asante sana. Rĩu ĩra ũcio ũngĩ twĩharĩrĩrie kũingĩria mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ũramenya mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nũ? Ta mũrie nĩ ũramenya mũgeni nũ? Mũrie mũgeni nĩ ũramenya nũ? Mwĩre atĩ nĩ bishop witũ. Mwĩre nĩ bishop witũ. Nĩ bishop witũ. Rĩu twĩharĩrĩrie kũmũingĩria nĩguo na tondũ Royce he rwĩmbo wendete rwĩmbo rwa birthday ũmũthĩ Royce Mwangi tathi hara Royce Mwangi oka harĩa mbere hũrei Royce Mwangi rũhĩ rwega. Haya ndĩrenda tũtaneka ũndũ o wothe tondũ ũmũthĩ tũra celebrate birthday ya Bishop Jane King'ori. Ĩra ũcio ũngĩ Bishop Jane King'ori. Na wona mũndũ ũtararia ũmwĩre onawe noguo gwaku gũtakario rũcio. Nĩ kwĩ andũ me roho mũru taikara ũguo hanini nĩgetha nyone haha wega. Kwĩ andũ me roho mũru makũgwatagia ũgakora mũndũ ũcio okire igongona no amũrora nginya ũthiũ wake nĩ mũrakaru. Mũrie ũrakarĩtio nĩkĩ? Mũrie ũrakarĩtio nĩkĩ? Mũrie atĩrĩrĩ Waibaki akwĩra ti mumbu nĩ akenete ndũkĩhũrĩre Ngai rũĩ rwega. Haya rĩu akorwo nĩ ũkenete rĩ ndĩrenda tũingĩrie Bishop Jane haha na tũkũmũingĩria rwĩmbo rwa happy birthday to you, happy birthday dear doctor, happy birthday to you. Thiĩ harĩa. Haya rũgama hau. Haya gatũigua rĩngĩ happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear doctor, happy birthday. Katumia gũkũ mwĩ mbere atĩa? Atumia mwĩ mbere ũguo? Atumia hoi! Atumia wapi makofi na shangwe na vigelegele. Haya katoigue Jesse. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Joyce, happy birthday to you. Esawa. Haya now rĩu nĩ muona andũ aya. Yes, Sami we sawa. Haya ndĩrenda tũingĩre na karwĩmbo kega tũmũhũre rũhĩ happy birthday to you. Nake rĩ oke na kamwĩtĩo na gagĩũkio hau ningĩ rĩu akorwo Bishop ndũranjigua harĩa ũrĩ ndũgagĩũke ningĩ ta waima gĩcagi ũmenye nĩ tũgwetereire nĩ tũrenda kuona mũirĩtu wa mĩaka 10 ta mwĩre iyo tondũ nĩ ara mĩaka 10
Miaka 10 na igana. Miaka 10 na igana. Haya. Twende. Happy birthday, dear doctor. Happy birthday, dear doctor. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear doctor. Happy birthday. Haya, tweke walioka. Tweke. Happy birthday, dear doctor. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Wapi makofi na shangwe? Wapi shangwe na vigelegele? Happy birthday, Wewe. dear doctor. Happy birthday, dear doctor. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear doctor. Oka. Happy birthday. You. Happy birthday. Happy birthday. Oh, happy birthday. To you. Happy birthday. Happy birthday, dear. Oh, Yes, I'm going. Happy birthday. Happy birthday. Oh, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear doctor. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear 1, 2, mbili kabisa. Wapi shangwe na vigelegele? Ayagwa kagwa. Uga. Iwe. Aya. Aya me TV ni tone marona ari. Ria menya TV ni no mahoa. No to maundu twega. Haya, aya me TV ni nara twi guku twike moko guo. Haya, iwe. Haya. Kuhujia miaka 17. Miaka 10 na ki? Riu he muiritu werekeire kuhika. Miaka 10 na cigana? Kuma rĩrĩa ndungata ĩno yambĩrĩirie kũhu nĩ ũndũ wa kawaida. Aya we guoko guo uga atĩrĩrĩ nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa bishofu miaka 17 wĩra-inĩ wa Ngai na ndarĩ anoga nĩ twagũcokeria ngatho hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Mũndũ wothe ũkenagĩrĩra kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ ona gĩaku rũciũ nĩ ũka ona rũciũ gwaku nĩ no rĩrĩa waimba ona me TV-inĩ rĩrĩa waimbĩra mũndũ ũngĩ rĩrĩa arambarario rĩrĩa tũramũcelebrate reke ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩa bata gũcelebrate mũndũ e muoyo mũndũ eki gũkĩra kũmũcelebrate handũ nĩ mũranjigua wega ũmũthĩ tũkĩte gũcelebrate mũndũ wĩ muoyo tondũ nawe wĩ muoyo na Ngai nĩ agagũkinyia haha ũmũthĩ tũregwatĩra kĩrathimo kĩa bishofu akorwo wĩ mũhunjia wĩ haha wĩriragĩria mĩaka 17 kũhunjia gũthiĩ na mbere kenerera kĩrathimo kĩa bishofu ũyũ akorwo wĩ haha nĩ ũkenagĩra irathimo ciaku ithiĩ na mbere kenerera kĩrathimo gĩkĩ wapi makofi ya bishop na tondũ ũmũthĩ nĩ tũrarĩa keki turanyua soda nĩ tũrarĩa nyama arĩa mwĩ TV nĩ mũtikehere oho rĩ bishop nĩ mũgongo wega wa kanitha ĩno bishop ndarĩ ahũrĩra thimũ akanjĩra kwĩna mathiko tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩtikuagwo nĩ mwanjigua wega bishop ahũragĩra akanjĩra kwĩna ũhiki kwĩna ũthoni kwĩna kũhingũra nyũmba haleluya icio nĩcio ciugo iria bishop ahũragĩra thimũ akanjĩra rĩu ũmũthĩ mũthenya ũrĩa arĩ Kameme Friday aririe ũhoro wa kanua ĩrocũke kanua akiuga kanua nĩ kagirĩtie andũ aingĩ mathereme ithe tiguo kanua nĩ kagirĩtie andũ aingĩ mathiĩ na mbere
Ũmũthĩ ena igongona rĩa kanua mĩtũrĩre-inĩ itũ. Hũrĩra Ngai witũ rwĩ rwega. Tũgĩthiĩ mwaka wa 2024 magũrũ maya maku nĩ aramakinyithia handũ hega. We ũgĩthiĩ na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ, ũgũthiĩ na ũcoke na ciana ciaku na bamĩrĩ yaku, na nĩ ũkuona mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ũmũthĩ ona muona thakarĩte ũũ, ena wĩra mũnene mũno mbere itũ, tondũ twenda kĩrathimo gĩake mwaka wa 2024 o hamwe na maratũrora gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩra Mwathani nĩ wega. Thank you Jesus. Tũkũina rwĩmbo rũrũ ruga atĩ ndikariganĩrwo gũcoka haha kuga nĩwe Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte. Emmanuel wa Ngai nĩ ũtũririkane. Hallelujah. Nĩma kanitha wa Great Chapel mũrĩ aririkane. Ĩnũĩ nginya kũrehe Kameme mwaka ũyũ kĩrĩkĩrĩra no Ngai. Nĩ no Ngai. Nĩ no Ngai. Kũrehe haha ti itherũ nĩ mbeca ciaragia. Tera ciake nĩ mbeca ciaragia. Wona Kameme ĩtegũka kwanyu rĩ. Ndũigagĩrĩ nake bishop nĩ aigagĩrĩra nĩgetha andũ ake monekane Kameme, nĩgetha andũ monekana mena riri. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Oya tũthiĩ makomi
Hey! Watu wa Great Chapel hoi! Kama ni mshirika wa Great Chapel, Bwana asifiwe. Amen. Haya, hera leo. Karai hale kigogo na ile kia bishop. Ini. Bwana asifiwe. Hey. Aba we hure thigithina uguo. Andu mokite go celebrate ri. Ne kuina mekaga atia? Iro cyo ne kuina mekaga atia? Riu maroho maria mothe marakugiite mwaka wa 2023. Mwamboka muthenya wa umuthi. Ni wajigua wega. Akora kwi magongona marakugiaga. Mwaka uyu wa 2023. Mwaka wa 2024 giuka. Ndirakurathira atiriri. He maundu maku megucenjia muturire-ini uyu muthenya wothe. Ni kuri andu maturaga kwago no mirimo. Gukeire gutukire no meri. Ni murajigua. Gukeire gutukire no muri. Mutumia we haha ndohurukagia bia ciaku. Ona ciana ciaku ituraga thibitari. Igongona riria ri mbere itu muthenya wa umuthi. Rigukiria ngoma icio ciothe thiini wa tunu-ini twao. Oya guoko kuga niguo. Oya uga niguo. Uga niguo. Horera Ngai witu ruhiru wega. Yes. Umuthi ndirenda kwaria muno haha. Ndirona nginya kwina marigo meru mwathani arogocwo. Na handu hethe hena marigo. Hena maundu mega. Marigo meru. Sukari. Maundu manyu mekwagira ta marigo maya. Ni muona maya mehambira maracaina wega. Anga umuthe nego hunjia bishop. Haha hena thwiti. Na ni moe thwiti niki. Thwiti ni cama mwega. Thwiti irutaga kindu kiega. Miturire yanyu iruta kindu kiega ta thwiti ici. Reke inde mwire. Gutire kindu kia bata ta kwirathagira maundu mega. Bishop araturire kire gitumite andu macoke na thutha. Ni guturuga nie ndi muthini. Nie ndire handu ingithie. Nie ndingithi murimo. Nie bishop uyu ni ndimurumagirira muno. Na ni mundu wiyumagia. Na ndamakaga. Mwaka uyu athiete UK hakuye maita mana. Guthia gicokaga. Ni gwitikia. Ni gwite? Anjirira matiri ni ndirenda kumagara. Ni ndirenda gwika atia? Mwaka uyu aimagara ndiramwana go ndege agacoka. O ndege agacoka. Ndamuhoera maguta mau mena bishop. Witikia ucio bishop enaguo. Ona iwe muge thiini wa ritwa ria Jesu. Mwitikia thiini wa ritwa ria Jesu. Mwaka uyu kwina andu meguthirura aya thiini wa ritwa ria Jesu. Bishop ni ukuhoera andu magithirura aya haha. Bishop mwaka uyu uroka wa 2024 ni ukuhingura manyumba maingi muno haha. Ene murajigwa andu a Great Chapel. Ni akuhingura manyumba maingi muno. Ni nditagwo kigoco. Ngainithia kigoco. Ngainithia kigoco. Tareka inde murahithwe mwe. Muthenya umwe ndari na gakari kanini. Nake athiana gakari getagwo ndiukanega premium kanega Corolla. Gakari o kanini we. Twathia kuru na ikuru. Kurecord program cia kigoco. Gari kapaso. Kanini pio. Niko aigagira agioka kunyona. Na ndathiaga na gakari getagwo Vix. Ka black. Tathikiriria. Tugithira ikuru muthenya mwakiruga maharia kinungi. Akijira mati ndakwa tabe turugame ha. Tutigucoka gutungatira na Ngai. Na ngari nini u. Ngai witu ti munini u. Ngai witu ti munini u. Ndirenda tuhe makari manene. Toro tumagaraga na ikuru kumugoca. Ngari iria turabatara ni ngari cia guthie mathaa meri. Bwana asifiwe. Nundu wa gwitikia. Nie ndina wira thia na ngari nene ni tondu wa hinya wa Ngai. Riu githikiririe. Riu nake agia ngari muthuri ri. Tondu yaimire handu yokire uguo yumite uguo ri. Yakinya uguo ria mbere. Mambire kunjetha na Reverend Eriki. na Iani. Gito tari surprise.
ngehumbirwo uguo ngirwo ino ni ya bishop V8 ya Buraki ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihotekeka bishop agenagia ahunjagia reality aiga ni gukugia ngari gukagio andu ni mekugia manyumba makagia andu ni mekuhika makahikania ona inyu ndamurathira witikio ucio wa bishop mugie thiini wa ritwa ria Jesu riu ndenda muthagathaga moko manyu tukaribishe ndungata ya Ngai haha kigongona-ini turugamite oro uguo yuke atwire atiriri marigo maya soda ici mitu ino maguta maya arenda atia na ndona niguoka mbathi ingi haria nja ihuriti andu uguo ni kuga umuthi kwina mogo mune wapi makofi ya Bishop Jane King'ori anapokuja kwa madhabahu wapi shangwe na vigeregere muhure irohero wega igwe wega na we simati mague ori nironeka kaya radio muthi manethaka asante kinyaga ndarerire maithari nigetha mukenage ndonire ndumana na mona nigetha muonage utheri ni tondu kigongona giki kiumite nguraro-ini cia ruo kigongona giki kiumite maithari nikio ndikirwagirira utuku na muthenya na Ngai akinduta kuhoya na Ngai akinyoni uria ndethiaga na muthenya wa umuthi ndina ndumiriri njukite nayo na itanaheana ndumiriri yakwa ningwenda gucokeria Ngai witu ngatho na njokerie ageni akwa agitio aria njirire Ngai umuthi ninguruta igongona ria gugucokeria ngatho ni undu Ngai nduonekaga kundu guothe torio cio atiriri ucamanagia na Ngai waku ku ucamanageria na Ngai waku ku ni riria ndamenyire njamanageria na Ngai wakwa thaini ngitura njikaga wega na nikio ndoka kuga ni wega matini aroria indo ici ndehete ciake ndeheire Ngai wakwa wa korogoco na tondu Ngai wakwa ni araingira na rikorwo Ngai wakwa tu aingirio nigetha one Ngai uria koragwo ari mwega tondu kiambiriria giaku no kioneke gikinini no toguo waiga werathagira wega Bwana Yesu asifiwe wirathagira wega tondu andu aingi mathukitio ni tonua mundu mwega mundu wa bata mundu ngiathire handu no tondu ndacemanirie na munabii umothe ndina maguta ma Daudi niwe waririe Sulaimani morwe akimwira murio wakwa riaga kauke gaka geithia mundu mwire umuthi ni uraria uke no nginya rurimi rwaku ruhone aingi mathiete interview makagoithio no toraga wikaga practice otuko na muthenya angi mathiaga fasting ithiko 30 no tondu ririmi rwaku rutire rwathondekwo Bwana Yesu asifiwe umuthe ni turathondekwo ni mecito na nigetha tukiratha 2024 tukaratha ni meire honu tukaratha ni meire na mecama ni mecito ituhe network turianagire na nene na turianagire na thamaki
Letwa-inĩ na thakame ya Jesũ. Ageni akwa magĩkinya, nĩingĩenda kũheana speech yakwa, to rĩngĩ na rĩngĩ mũtiũĩ kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ. Ũmũthĩ ndirahunjia, nĩhunjĩtie Kameme, nĩhunjĩtie mĩaka 17. Ũmũthĩ ndoka gũkũrutĩra igongona. Ngĩheaga ciana ici cia ndigwa gĩa kũrĩa, twĩna Madam what do we call her? Gladys, all the way from Korogosho. Appreciate God as you sit down. Get remove speech yakwa nigetha mumenye mutumia ahunjagia no shamba niki ni tondu ni ndemenyire ngiraga guikara kaburi-ini ngiarahuka ngioya marathoni nikio umuthi ndi no shamba na umireru ni kumenya Ngai e mwena wakwa. Ni guthoma na ndika ni guteithio guthoma kana ndithomere ni ndeherwo nigetha mutaukwo tondu mandiko ma Ngai maraiga kwina metano meingi ya andu na ya shaitani. Nigetha umenye mwetano wa Grace Chapel ni uriku. Na tukaina tuinaga ta korino tukauga mutikana nywe maria njira-ini kana nywe mai makwara githima kia muhĩrĩga rĩa Juda nĩgĩtharũkaga mai me muoyo. Hori ũcio nyuaga gĩthima kĩrĩkũ tondu ithima nĩ nyingĩ mũno na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrigĩrĩria. Nĩ wega mũndũ akorane gĩthima kĩu kĩa Grace Chapel gĩakĩtwo na mũthingi ũrĩkũ. Gĩthima kĩu kĩa Grace Chapel kĩambĩrĩirie ha. Mũtumia tondu e mũtana ũrĩ angĩ matini manauga ndĩnda worshiper nĩ ũndũ wa gũtana hatu. Nĩyo njĩra ĩrĩa tũcemanagĩria na Ngai. Ndoka kwanĩrĩra njugi atĩrĩrĩ, nĩ ngũheana statement yakwa na kĩrĩa thengio Royce. Gaka nĩ karigithathi gakwa kahũrĩra irohe rwega. Nĩ karahikire mũthenya ũngĩ. Ndarora harĩa nĩ ndĩrona Namis all the way from USA. Rũgama mami wĩke andũ ũguo. Thank you. No ageni akwa ndĩraharĩrĩria. Nĩ ngwenda kanitha wa Grace Chapel harĩa hothe mũrĩ praise and worship ĩkai ũndũ ũguo muoneke TV-inĩ. Nĩ ũrĩa mũkũrĩte mũtingĩrũgama. Na nĩguo mũthakarĩte. Nĩ ngwenda kraje onayo ĩke ũguo kraje ya Grace Chapel nĩgetha matinuone nĩ ndĩ Blanche na nĩ ndĩ andũ ndungataga. Nĩ ndĩrona praise and nĩ ndĩrona ushers marĩ busy mũno thutha wandĩkĩtie kũ remove my speech. Nĩ njũĩ ageni akwa nĩ megũkorwo moka marehwo kahora kahora tondu acio nĩo njemanagia nao nacio nĩo Ngai witũ anengerire. Na ndauga mũthĩ ndirahunjia no nĩ ngũheana speech ya harĩa nyumĩte na Ngai mĩaka ĩno 17. Ngauga greetings to all in the mighty name of Jesus Christ, who is our Lord and our King and our Savior. With gratitude, when I see all of you gathered here to celebrate the faithfulness of God for the last 17 years, Grace Chapel Fellowship Center is a ministry that was birthed during the darkest season of my life. I had just lost my husband, and in the midst of pain and confusion, I decided to go to Katoroni Prayer Center to seek God's direction concerning the next part of my life. It was when I was in the prayer mountain that God appeared to me and he handed me 2 bottles of anointing oil. People may ask, why a bishop always use anointing oil? Hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire ithaa rĩa kĩeha, hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire ithaa rĩa ruo, nĩ ndathoma, nĩ ndathiĩ graduation yakwa ĩtigĩtie mĩeri 3. Ngai akĩnyumĩrĩra tondũ ndĩ mũhoi na nĩ ndahoyaga, akĩnjĩra wĩharĩrĩrie, nĩ kũrĩ na rũgendo gũthiĩ wĩ wiki. No wanjigua na wanjathĩkĩra, nĩ nderũgamaga ithenya-inĩ ngĩaga kũ understand. Na harĩa mĩeri 3 yathirĩire, noho ũhoro wathirĩire, mũthuri wakwa akiumagara na akĩndiga. No nĩ ngenaga nĩ ciugo cia mũico iria anjarĩirie. Anjĩrire tondũ nĩ ngũthiĩ na nĩ ngũgũtiga-rĩ, nĩ njũĩ wĩ mũrata wa Ngai na nĩ njũĩ gwĩ kĩndũ kĩega gĩgũciarĩka thĩinĩ waku. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Koguo Martin nĩ ndagĩa na revelation hĩndĩ ĩrĩa wauga atĩ nĩ ma niĩ ndirĩ ndagwĩta tũthiĩ mathiko ma mũcirika.
ndire ndagweta tuthike muthuri kana mutumia ona kana kana na ona riu gekuo nduri na hinya na nduri no hoti ni utoretio ni hinya wa wira wa miaka 17 ndatangatha na inyue mutiguthikana ona mutiguthikwo ona inyue muranjigua haha hena kigongona kiria giatukwiriire ritwa ria Ngai rirogoco. I think I'll be so much emotional. Royce karibu na mimi, so in case of anything you'll utanisaidia. I had just lost my husband, and in the midst of pain and confusion I decided to go to Kataroni Prayer Center to seek God's direction concerning next phase of my life. It was when I was in Prayer Mountain that God appeared to me and handed me 2 bottles of anointing oil. He spoke to me clearly that whatever I would bless using the anointing oil would be blessed, and whatever I will, where are we? And whatever I would curse, I knew that God had called me to the ministry. It is important to note that before then, even when my husband was alive, I had been holding fellowship in my house, and God was moving in a mighty way during those home fellowships. My husband was my greatest supporter, and when he saw the passion I had for the work of God, he supported by paying my diploma studies in theology. Nejekete theology. Sunday, he passed on just a few days on my graduation date, and we buried him in the exact day that I was supposed to graduate. I always say that I graduated with a COVID. My graduation, once you find me glittering, my graduation was a COVID. And I was hopeless. I was asking, and why did I go to theology? Did I go to graduate with the COVID? But I thank God for those 17 years. Ngai niakoretwe mwega. Hurirai Ngai witu rohe. Dhahabu eno murona haha ikimetameta. Ndungata eno murona iurite na thiri. Ngereire mwaki-ini, ngagera magerio-ini, ndanenda kuhunduka. Ndanona tari nie nditite. No Ngai akandirikania ciugo anjarĩirie mĩaka 17 mĩthiru. So when I come back from Kataroni with an assurance that God wanted me to start the ministry, the next big challenge was how to get the finances for the ministry and also for upkeep of my children. I did not have any money, and I paid for money, and I had 4 children I had 4 children. 2 were in primary school. At this junction, please allow me to appreciate an important person, wherever you are, who stepped in the gap and offloaded me that burden, Mr. Mwangi, principal, Fine Spring Girls Secondary School, wherever you are. Thank you so much for what, Mwalimu, you did. You offloaded me and you stood with me. How God connected me with Mr. Mwangi. It is still a miracle. God directed me to Fine Spring Girls, and when I spoke to Mr. Mwangi, he was gracious enough to sponsor my 2 daughters for their secondary education. I'm forever grateful, sir, with the burden of educating my children. Out of the way, I knew I had to obey the voice of God. I took a step of faith and rented a smaller room in Kayole, and that's when Grace Chapel Fellowship Center began. It was a humble beginning, but as the word of God tells us in Zechariah 4:10, do not despise the day. Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Aya, amna Go TV stream? It's free. Hii Krisi, Go TV stream iko mkononi na ni free. Download Go TV stream app for free. Enjoy live TV na shows kamia 8. Download and watch later anytime. Anywhere. Go TV stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers from 1st December. Go TV. Love it. We are in light now was constructed during time of Corona. This one now, it was constructed during the time of Corona. Appreciate God. And Martin Janet is a witness together with the Kameme TV. They came. And it only took 3 months. This goes to show that with the God all things are possible. Grace Chapel Fellowship Center has grown in number and bouts, making it one of the fastest growth church in the city. By the grace of God, we have branches in Makoyo, Kahawa West, Nakuru, Murang'a, Thika, among others. We have a vibrant online community comprising of people from around the globe, USA, UK, Canada, Middle East, as we celebrate 17 years of God. Faithfully, allow me to appreciate the following people who have walked this journey with me. Grace Chapel members, wherever you are, I appreciate you so very much. Were it not you, I could not be able to minister. Number 2, my biological mommy, Nina wa Kaiko, wherever my mama you are. Haria ho the mami witora nyona hana modoni nidago shokeria gather. My mom has been there for me. Kohoyagera na kodara. Another person, a very important person, because I may carry this burden. No jagamodo. Oge ginyagira tumae ni gwenda mwarahoke na maguru manyu gi appreciate tondu ni andu aige muno mena iheo ni andu aige muno no makiaga mundu wa kumakinyira tumae, and none else than Martin Wajane. I love you, son. I love you so much. You became a vessel to my life. You see something in me. Tugiakirikaniro nake tukirana urio kairikanwo ni akaririkana urio ngi hurirai Martin wa Mateni tondu andwarire inoro nyonekaga thi yothe ni kukinyirwo tumae. Haya moko maku na iguru we wina kioneki Ngai ni egugutumira Martin gagukinyira tumae hoiguagwo bururi wothe no thamakage kondo guothe ni undu mwana ni atwikire kirathimo na tokuri nie nyiki kumuhitukira ndungata nyingi ni atumire tuthiukurwo. I love you, my son. I will honor you and respect you, because through this platform it has taken you. God bless you. Muhurira ruherenge. As I finish, I have also a very important person in my life. My personal assistant. Mama come.
This woman is married, but she surrendered to me. She is always there in time of trouble. Hey, dio tukojo kiragatha inyanya. Giakanete muno. Ngamwira excuse era muthuri wakwa kwa excuse. Nyone githuri gia kuririra. Hurirai mutumia uyu ruhi rwega. Rotora miaka mingi. My person uyu irema ciakwa ciothe. Magwa makwa marugama makwa. No ni athondekire rurimi rwake. Rucio thondeka rurimi. Mwire thondeka tu rurimi. Nigetha kinya hari othiaga. Appreciate her so much. Another. Oh, hallelujah. Another very important person. My son in love. And also my Reverend Eric Mwangi. Simama kama mwanaume. This man is a hero. Even whenever ninasunguka na ndege, he is here working for the Lord. Na dare agayukania kanitha wa Ngai. I still have another covenant servant of God. All the way from Miratizedi agediororoka Ngai yake murehe moko-ini makwa, none else than Reverend Karanja. Nilimuita jana akakanso mambo yake aje tusherehekee kwa sababu he has been a great support to my life. Appreciate him so well. Another person I would also want to appreciate as I end up is my brother-in-law, wherever you are, Simon Gashiridio. Thank you, my brother. Onanyumete kwanyu no munyendete no munjikaga wega ni tutwaranite rugendo rwega muno nawe Ngai witu arokurathima ndire ndarira uria atumia ndigwa mariragio muisho. Hallelujah. Muisho it's my family, my children. Ndire ndona wendo ta wa ciana ciakwa tutungataga nao Martin nio mare media aria ange ni youthi aria ange me orova tondu ni manjirire Ngai waku niwe Ngai witu. Ciana ciakwa haria hothe muri aria meguku na aria matari guku oya imoko na iguru nigetha muonekane wega. Ciana cia Bishop, wherever you are, I love you so much. Mwana nyumiriria na mukanjira mami akorwo kihonoko ni giki gwaku nikuo tukwenda tutiguthie kirabu. Ngai amurathime Lois matongoretio ni uyu mukuru finally na ndikuga ringi riu ni uguo ni gwenda still recognize everybody who has come to witness God's favor over my life. God bless you, inywe mwegeshagi, inywe mwe metaboine, inywe kuria muri. Ngai aromurathima na Ngai aromwika wega. Nigwenda kuria Martin na gitio kinene anyingiririe tu ciana ici ciakwa ageni aya akwa mena Gladys na chorus imwe Shoni ni oka nigetha onwo ikandwa TV uguo nigetha wonwo. Aya Gladys yuka haha. Gladys ono rugameire ciana ici. Yes. To appreciate Gladys rohero wega napokuja ne marutete wira munene muno na Bishop Jane Kingori. Yes. I remember tafarira dekaga miaka 3 kanena mithiru. Amen. My sister oyu na Bishop. Yes. Tukika program ya mwana mari 3 oire we mwene. Yes. Ciana agicio yagiciga gwake. Yes. Citeto kundu mitaro-ini. Mwana kanua gake arutaga minyo na kanua. Minyo ikaima na kanua. Ni tondu wa giko kiria mwana ucio arite. Mutumia uyu akimuoya. Amen. Amoya getha Bishop Jane Kingori gikatafarira yetagwo githima kia muoyo. Yes. Miaka tena mithiru. Na Ngai ni ekire undu wa bata muno to twika tafarira iyo. Yes. Ciana icio ni cianyitirirwo na njira nene muno. Amen. Na mutumia agicinyita ginya thaa ici. Amen. Agicoka Ngai agithia mwambararitie mena Bishop Jane Kingori. Yes. Makioya ciana nyingi gukira icio makiambiria guciteithia. Mutuge imarathimwo. Uga imarathimwo. Uguo right now twina ciana ingi ta nyingi gukira icio twateithitie. Magana matano huri Ngai witu ruhiro wega. Ni kuri andu mateithagia makeka maundu ma Ngai
o mahorerete oro uguo Amen. toro mandiko makaibaga muteithio wa muthini Nĩ Ngai nĩ Ngai agwatagia Itemi. inyuĩ nĩ mũgwatĩtie Ngai gwatio Amen. na inyuĩ mawĩko marĩa Ngai ekũmwĩka Amen. mũgũtũũra mũrĩ arathime We receive- ugai marathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa We Jesu receive in Jesus' name. Gladys tũingĩrĩrie ciana ici Tũingĩrĩrie no we tũgeithie. nĩwe nyina wa ciana ici mwena Bishop Jane Yes. na nĩ mũtetere mwega mũno tũra appreciate nginya bũrũri wothe mũgima ũmwĩroreire kuma kũrũ na kũndũ ũkĩona wĩra ũrĩa mũrutĩte Thank you. tũbageithie ũmageithie na nĩ ninaga ndũkamake no ĩkwaria mbere ya kamera It is well. wow. Thank you. It is well. God is good. Thank you. ĩno ndiũ Ya, no ĩkanĩte ũrĩa twamenyanire. It is well. Ciana icio nĩ ciambĩrĩrie gũka kahora kahora, just come because of time. Nĩ ũndũ wa time tondũ twĩ na mathaa merĩ tu. Nĩ cirehwo na ihenya. Ĩno nĩ part ya harĩa tũraheire irio korogoco 500 ona Friday. Nĩ marehwo haha maonekane kwa moke TV. haha na ihenya Kujeni kwanza muonekane hapa mbele tafadhali. Nake my sister got the courage kujeni to do our time. kujeni watoto Tugeithie twire mwakiona ciana ici ĩno nĩyo Ngai yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ. ciana cia Aya ciandwo nĩo manyina ũmũthĩ tũkũrĩanĩra nao birthday yakwa Ciana tũnyuanĩre nao. wow Martin continue. to appreciate Bishop nĩ ũndũ wa wĩra mwega nĩ muona nĩ kanitha ng'ime ĩngĩ ĩno nĩ Great Chapel ĩngĩ ĩno nĩ kanitha ĩngĩ ũguo we wĩ TV-inĩ Yes. ũmũthĩ ũkĩheana mũtu waku Yes. he harĩa ũrathiĩ Amen. ũkĩheana gakuo kega Amen. he handũ karathiĩ Amen. tondũ ciana ici Bishop Yes. abotiga nini ciana ici Bishop ũngĩrora ũrĩa ihana Nĩguo. andũ aya me online Yeah. arĩa me TV na arĩa me gũkũ Yes. tũngĩrutĩra tũgũrĩrwo mwana kamũbuto kamwe na gacati kamwe Amen. Ajaga. no tũkorwo twĩkĩte kĩndũ kĩa bata mũno ithe tiguo andũ a Ngai Yes. hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ tondũ nĩ egũtũteithia Amen. ũguo we wĩ online we wĩ TV-inĩ ũratwĩrorera thaa ici mwaka wa 2024 tũkĩrũga maya nĩmo mawĩko marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkĩra Ngai tũnyitĩrĩre ciana ici cia ndigwa ciana ici itarĩ na aciari itamaroraga ciana ici ciaciarirwo nĩ mũciari o ta ũrĩa waciarirwo o ũrĩa we waciarirwo ciana ici noguo ciaciarirwo ũguo kenera Ngai nĩ ũguo hana noguo wĩ mũgima atĩ ndũrĩ watwarwo mbere ya andũ atĩ ũkĩhoerwo irio ndũrĩ watwarwo mbere ya andũ ũkĩhoerwo nguo ndũrĩ watwarwo mbere ya andũ atĩ ũkĩhoerwo mbia cia thibitarĩ kenagĩra Ngai waku no kamũhũragĩra rũhĩ no kamwĩra ngumo no goci nĩ ciake hũrĩra Ngai ũcio witũ rũhĩ rwega Bishop Yes. rĩu nĩ ihinda rĩanyu ndagĩka icio ciĩho Thank you. Gladys, take your time. You introduce, then duta igongona. Amen. Amen. I love you too. Amen. Amen.
Martin, you can remember those kids. Moire. Thank you. Wow. Katuhorwa kabisa Martin. Ni waya anatinda mona kuma ndarikia program. Kamane nehiria te mwathani. Twana tutu. Arame ginyara me kamera-ini ni njui ni marona tutu ndoka natuo twa kuma Korogocho slums. Aya ona mari oru gukira aya murona haha ndaigwa Martin akimahoera ginya tukuona iratu. Aya matarukiirwo muno na nio matumire ndugu yakwa na mam na Martin ikaruma muno tandu ndokirire rucini rumwe thiete Korogoco ngakora tuiritu tutatu tutu na ni tuiritu tutari mamu wao maikaraga na baba wao no baba wao ahanaga murithi uria uriaga ng'ondu ciake tandu ni atuite kamwe gatuo mutumia wake na kananga mwana ucio amwanangite na mwena wa na mbere na mwena wa na thutha na ria ni ndathire ku maturaini ma Korogoco ngeigua maundu macio ria mahana ni ngiuga the mother in me cannot allow ndekere ire athina mbere tio. So I took the girls tukiamba tukioya ikinya na tugitwara muthuri ucio wa borithi na akenyitwo na akehingirwo no riu ciana ici ri ni twacitunya mundu uria uramaroraga na matire mami na matire mundu ungi kuu Korogoco ngimera ukaigwakwa mutingiaga handu mungikoma kana thani ya irio mungiria na magiuka gwakwa mari atarukire makinungaga ngimeingiria nyumba gwakwa no njikarangite nao muno ni njui ni muraririkana hindi ya covid maundu mari maritu muno andu ni magire mawira mbeca ikiaga muthenya umwe ngeigua ndituheirwo muno because we single mother ndiramenyerete kurera kana kamwe riu ni ndongerero ingi ithatu ngiandikira mam message rucini rumwe rwa thaa 11 cia rucini ngimwira mam nie kwina ciana ndiroire na cikaraga gwakwa ni ndiramahe gia kuria no ni nginyite muico na ni ndirauga Ngai ni arona ni ndutite wira wakwa mam ukauthi unyonie children's home in a Christian foundation tado e mutungatiri and if there is one woman of God I trust with all my heart oko he mutungatiri joy ahoyaga Ngai nama na roho it is Bishop Dr. Jane Kingori gimwandikira message gimwira mam because you are a true woman of God kuria uwi kwina children's home in a Christian foundation ukaundware ndware ciana ici ni ndanoga you can go and sit down ni ndaigua ndanoga somebody usher them to sit no maikare thi tondu wa TV kaeni chini tafadhali kaeni chini yes ciana ne wa icio ana mwakiona iria twake cinyitire haria ciakire tabarira ya ndekaga yetagwo githima kia muoyo kono muririkane tabarira iyo na niyo yarutire wira ucio orira imati ni ruhi rwega muno na Ngai witu agikionekana na ciana icio nikio ihana uguo Gladys time ni yaku thank you so ciana icio ni ndaigua ni ndanoga ngira mam ukatuma tware children's home na ni message ndamwandikiirwo na tikumuhurira message ya WhatsApp no mam gwathereruka ona ndanyandikire message nikuhurira ahurire akinjuria atiri Gladys weko ngimura mam ndi muci na ndari thi muno na ndigua atatirenda kwaria ngimura mam ndi muci akinjira Gladys ne nyuma na maundu nyuma njike na ndathoma message yaku na nindakanja maundu macio I'm coming to your home na ndukae kuma ku na ngieterera mam
na mĩario ĩrĩa twarĩkanire na mam harĩrĩria ciana icio ngore ciĩ tayari. So mam agĩũka akagatũma tware children's home. No korwo he mũndũ njũĩ wiguaga Ngai with clarity akaigua mũgambo wa Ngai nĩ mam. Tondũ mam aingĩrire gwakwa, aingĩra gate-inĩ ũguo, aingĩrire akĩanjia kũrĩra. Na akĩnyita guoko tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ akĩnjĩra Gladys, ta ndarĩria rũgano rwa ciana ici. Ngĩmũtarĩria. Na ngĩmũhe rũgano rũu rĩ, niĩ nĩ ndĩrona nĩ ndĩramũhe ũhoro, no ti taranjigua. No ũrĩa waragia na mũndũ kaigua nĩ ta absent minded. Ndĩramwarĩria nĩ ta naniĩ nĩ ta atarĩ naniĩ no nĩ ndĩramũhe rũgano. Niĩ ndarĩkia kũmũhe rũgano rĩ, anjĩrire ũndũ wa mbere akĩnjĩra Gladys, I'm very sorry to disappoint you. You know you are my daughter and you know I love you. No nĩ njiguĩte Ngai gũkĩra mũgambo ũrĩa ũngĩ wothe. Na Gladys gũka tũtware ciana ici children's home, no rĩrĩa nyingĩriri kũgũrũ gwakwa ũguo gate-inĩ ya mũciĩ ũyũ, Ngai nĩ athamakire. Na Ngai athamakire anjĩra ũndũ wa mbere, Gladys, ũtũrĩte ũhoete ũkera Ngai, woi Ngai njerera. Na rĩu Ngai nĩ okĩte gũcera gwaku, na okĩte gũcera gwaku ũtatũ mũtheru, the Holy Trinity. Gĩtũmi ciana ici ci ithatũ nĩ tondũ hena Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai nĩ mahoya maku acoketie magũka gũcera gwaku, no arokire akĩnungaga, arokire atarũkĩirwo, one kana we nĩ ũkũmũrega. Koguo Ngai anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mahoya maku acokia. And if it is not for this woman of God, I would have done the biggest mess in my life. Tondũ niĩ ndiamenyaga ndonaga o ciana. Ũndũ wa kerĩ Bishop anjĩrie Gladys, kumanagia na ũmũthĩ Ngai anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũgacoke kuona ciana onaga ũtatũ mũtheru, God the Father, the Son and the Spirit. Na rĩa mũico akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ngai anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ Gladys, ciana ici rĩ, ũngĩgacihitha children's home mage kuonwo nĩ andũ rĩ, nĩ ũgacokia kĩũria kĩa atĩ nĩkĩ irathimo cia Ngai itakinyĩire arĩa endaga cikinyĩre. Tondũ ciana ici Ngai acigĩte hau ciĩta platform ya irathimo kũrĩ andũ aingĩ mũno. Na ciana ici kuma ndĩcioe 2020 mam, I have seen God. Amen. I have heard people calling and giving testimony. Yes. And the most latest nĩ mũtumia ũrahũrire thimũ kuma UK. Aratwĩra kuma rĩa ndamũiguire 2020 ndarũgamire na inyuĩ na ngĩmwĩra mũhoere ndũire itarĩ mwana na rĩu ena kana kena mĩeri 2. Amen, amen, amen. So I can attest the words that mom spoke. That I can rubber stamp ciugo icio ciothe nderirwo. No kĩrĩa gĩatũmire menye piũ, mam na manama nĩ mũtungatĩri wa Ngai. She did not insist me to do what she said. Arekereirie na kũnjĩra atĩrĩrĩ, and that's why I love you mom so much. Thank you. Mama arekereirie na kũnjĩra atĩrĩrĩ, Gladys, na tondũ tini ndĩraikara na ciana ici nĩ ũraikara nacio rĩ, na nĩma nĩ ũrauga mũtũrĩre nĩ ũkũritũhĩire rĩ, nginya ndamwĩrĩte mam nĩ tũragũra iria bagiti ĩmwe tũkamĩgayania maita merĩ tũkaruga ũmũthĩ na rũciũ, nĩ ũrĩa maica maritũhire. Akĩnjĩra tondũ nĩ ũraikara nao na nĩwe ũĩ kĩratũ harĩa kĩrakũhihinya, niĩ ndakwĩra o ũrĩa Ngai anjĩra ngwĩre, no ũngĩigua nĩ ũritũhĩirwo biũ rĩ, nĩ ũkũmatwara kũrĩa ũkwenda kũmatwara. No niĩ ndĩta Bishop Jane Kĩng'ori, tondũ mabiũ nĩ ndaigua Ngai na nĩ ndĩramenya ndirahĩtia, allow me to be out of that mission. No ũngĩigua nĩ ũkũmatwara we matware, no mũthenya ũcio nĩguo ũgakorwo ũhatĩte Ngai na kĩhato ũmũrute gwaku. But I allow you to go and pray and seek God na wĩigue Ngai egũkwĩra atĩa. Now neho ndamenyire, this is a true woman of God. She's not insisting her way. She's not telling you to follow her way. She's telling you go and pray. Wĩigue Ngai nawe egũkwĩra atĩa. Rũgano rũu ruothe nĩ mũkũruona YouTube-inĩ ya Martin Janet, nginya harĩa ndaitire maguta ngĩmwĩra wĩtĩkie Ngai nĩ andũma maguta maya maragio toka na nĩma Gladys nĩ mũrathime. Amen. Ciana iria nĩ ndathime. O muthenya nĩ gũkoragwo na program tuheaga ciana 500 irio korogoco kuhĩtũkĩra Gladys. Ugai Ngai amũrathime. Amen. Rũgano rũu rwake ruothe nĩ rũkũrona na nĩ mũkũrũigua mwathiĩ kwa Martin Janet YouTube gĩthima kĩa muoyo, rũgano rũu nĩ rũkũmũkora. Ngai akũrathime mũno. Na tondũ twĩ mĩtambo-inĩ
na mahinda nĩ manini mũndũ wothe ũngĩenda gũ support ministry no ya Gladys nĩ ekũmũhe namba yake together with the Bishop Jane King'ori Foundation tondũ kuma hau ciana icio ithatũ nĩcio itũciarĩire ciana 500 marĩa Friday twarĩ kũhe irio nĩ makana nĩ maheni. And I want to appreciate Bishop Jane King'ori Foundation tondũ mũthenya wa Friday on 15th nĩ tũraheire ciana Christmas party nona arĩa marokire mamti 500 they were more than tondũ tũraugire angĩkorwo Bishop Jane King'ori Foundation nĩ mauga ciana ici tũtikahinge gate tũmahingũrĩre tondũ acio 500 nĩ gate tũhingaga tũkauga rĩu tũtirĩ na irio cia zaidi ya hau. So if people can really support Bishop Jane King'ori Foundation, it trickles down to us. Kũrĩa Korogosho, tũkareherwo irio ta ici mũrona ci haha, irio ta icio ciraheirwo ciana Christmas party. Christmas party nĩ tũraheire ciana irio more than 1,000 kids. And we have that on YouTube, people can watch that. So Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwende mũno. Inyuĩ mũrathimaga ciana ta icio muona haha. Na mũndũ wĩna ũhoti wa gũteithia mwana ũcio never hesitate. May God bless you so much. May God bless you so much. Arĩa mangĩenda gũ support Bishop Jane King'ori namba nĩ 0791 60 61 41 0791 60 61 41 Bishop Dr. Jane King'ori Foundation na ũteithio ũcio wakinya kũu utukinyagira ithuĩ twĩ kũrĩa Korogosho twĩtagwo Blessed to Transform Feeding Center na nĩ tũbataraga irio ta icio rona tũkĩte kwamũkĩra haha nĩ ũndũ wa twana tu. And more importantly to mention mom, ciana icio tũciheaga irio tũciheaga irio tũcihe irio ciana icio nĩ ciana cinyuaga ndawa na maga kũrĩa maregaga kũnyua ndawa. So if you can feed them, you are encouraging a child to take the medication na kumuteithia na njĩra ingĩ nyingĩ mũno na nĩ tũrakena na tũgacokia ngatho. God bless you. God bless you so much. Abarariria mwarĩ wa ithe witũ mwĩre Ngai amũrathime tũrutagĩra wĩra rĩngĩ chini ya maji to nĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra ũmũthĩ tũtirĩ na gĩa kũrĩa nganeana kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo tondũ ũcio nĩ mwĩto Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa. Ngai witũ amũrathime na ithuĩ mũsupportaga na mũthiĩ na mbere na kũrũgama na Gladys na Ngai nĩ ekũmũrathima. Na Ngai arathime Martin wa Janet. Thank you mũno Martin. Ndakumenyire nĩ ũndũ wa mam, ndiũ rĩngĩ amenyire mũndũ mũnene tawe ũguo. You've really stood with us. Nginya rĩrĩa twana tũtũ twaumaga mĩnyoo twarĩ na gĩko kĩingĩ Martin ndoirire ngoro nĩ ithuĩ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Amen. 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 Thank you muno Gladys. Thank you Bishop. Kwenda kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ theme ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ ngũkĩte kũrĩanĩra na Ngai na ona ngĩrĩanĩra na Ngai mwathani nĩ ekũndũmĩte na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndarĩ nayo mũthenya wa Friday ya gũka kũhonia nĩmĩ citũ nĩ tondũ rũrĩmĩ nĩ ta gacinga rũrĩmĩ no rwakane rũkũninĩre maũndũ ma mĩaka mĩingĩ na rũrĩmĩ ũngĩrũhũthĩra rwega rũrĩmĩ nĩ rũkuaga ũtonga na rũrĩmĩ nĩ rũkuaga maũndũ mega. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 3 nĩ ngũthomerwo tũmĩhari tũnini to nĩ kũharĩrĩria ndĩraharĩrĩria nĩgetha ona ciana ta ici ũrona ũmũthĩ nĩ tũkũmahe mũcamo tondũ ti mũndũ wendire gũciarĩrwo Korogosho mwathani arogocwo ona we mwene tiwe wendire gũciarĩrwo hau ũkoragwo na nĩkĩo mwathani atũmaga ndũmĩrĩri akarĩria andũ ake tondũ kĩũngũyũ nĩ gĩkuaga mbeca na rũrĩmĩ-inĩ rwaku rũkuĩte gĩkuũ rũrĩmĩ-inĩ rwaku rũkuĩte muoyo no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa na rũrĩmĩ rwanahingũka matini andũ aingĩ nĩ manathũkio nĩ rũrĩmĩ na nĩ wega ona gũthiaga gĩcicio-inĩ aya Mrs. Kiame hamwe na ithuĩ hũrĩra indungata ya Ngai rũhĩ nĩ wega gũthiaga gĩcicio-inĩ ũkarora rũrĩmĩ rwaku ũrĩa rũhana rũrĩmĩ nĩ rũrĩmĩ kũrĩ andũ me rũrĩmĩ rũirũ mũndũ wothe wĩ rũrĩmĩ rũirũ nĩ andũ arĩa metagwo andũ a gĩta angĩkũrora ũguo kana arie maũndũ moru nĩ mahanĩkaga
andå aingä nä tå garaire nä mä inä njå ru andå aingä nä tå garaire na nä twarä irio mä ario mä å ru andå aingä nä mä citå ihana ta mwaki angä nä gå twarwo na andå nä matwaranaga kwago matini he må tumia ndahoyagä ra arä na biacara yarä nene må no na indo ciothe njega ciarä ciake no hau handå ha a customer ngine cio ciokaga ngiciarĩkia gũka njũkĩ igoka ikahũra andũ rĩrĩa okire ndĩro ndibari akĩhe karũgano gake ngĩmwĩra he thikũ igĩrĩ thiĩ mbere ya Ngai ngahoe Ngai menye thĩna waku nĩkĩ na hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga Ngai akĩnyumĩrĩra akĩnyonia mũthuri ũrĩa wamũhikĩtie rĩ nĩwe woire rũrĩmĩ rwake akĩrũtwara kwa mũganga akiuga to mutumia umuhete mbeca na ndanjiguaga ri na akiarĩendagĩria ngi arĩendagĩria njũkĩ na hingũra kanua gake ri no kũratha rĩrathaga ngĩmwĩta igongona rĩrĩa ngũruta mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũgongoni kana mũnabii nĩ ũrĩa wonaga maũndũ na akarehe solution njĩraga andũ nĩ kũrĩ ũtiganu wa mũnabii na muoni maũndũ muoni wa maũndũ onaga na ndari solution no mũnabii nĩ ahũthĩragwo nĩ Ngai torĩa Elisha ahũthĩragwo nĩ Ngai etwo itũra kerwo kũndũ gũkũ nĩ kũrahunithia kũndũ gũkũ ti kwega agetia cumbĩ agetia maĩ akauruga gĩthima kũndũ kũu gatuĩka gwa kũhona ũmũthĩ nĩ mĩcianyu nĩ irahona kũrĩ mainaga wega mwathiĩ studio mũkerwo cokerai rĩngĩ ugathoma rĩrĩa ũrathiĩ ko graduate rũrĩmĩ rũgateretha ugeka maũndũ maingĩ nake Daudi akĩarĩria Sulaimani akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũriũ wakwa mwathani arogocwo ndoka kwarĩria arĩ na ariũ akwa nĩ tondũ nĩ mũgũthiĩ Christmas nĩ mũgũcemania na andũ mena nĩmĩ ihana mĩaki nĩ mũgũcemania na andũ mena nĩmĩ thondeke nĩ mũgũcemania na andũ maragia ũru no kuma mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo wona mwarĩa ũke na mwaũcama nĩ mũkũgĩa na mũcamo mwega ndoka gũcamithia ciana iria cia korogoco magie na mũcamo mwega nĩ ũndũ harĩ ciana iria nĩ ndĩrona tomatini nĩ ndĩrona president nĩ ndĩrona ministers no na matangĩrutĩrwo igongona ciana icio cia Gradish nĩ igongona ndacirutĩire rĩa mũkonyo mwambĩrĩria wa mawĩra ma mũkonyo warĩ wa Bishop Dr. Jane King'ori tondũ Ngai anjĩrire ciana ici waingĩria kĩgongona gĩkĩ waingĩria rũrĩrĩ ingĩra mĩkonyo-inĩ matigithũkania na roho wa ndĩra no mũthĩ ciana icio nĩ irũgamĩte nĩ igana mekwenda kũhonio nĩ mĩciao nĩ igana maraigua atĩ rũrĩmĩ rũu ndĩanagĩra na nene nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ njikaranagia na matini nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ nĩ tondũ rĩrĩa wathondeka rũrĩmĩ rwaku kũndũ kũrĩa andũ mamenagwo ro ũguo tu mawaririe ũndũ na nduma na ũndũ mũndũ ũcio ũkarehe kĩrĩrĩmbĩ ũkarehe mũgiginyano nginya rĩmwe ugaga ngwenda gũkira ro ũguo no thĩna nĩ atĩrĩrĩ nĩ harĩ handũ rũrĩmĩ rwaku rwĩna thĩna hingũra kanua gaku wĩre Ngai ũkĩhonia arĩa angĩ niĩ mwathani ngwenda hone nĩ tondũ rũrĩmĩ rũngĩhona kĩo kĩngĩkĩrĩga thĩinĩ wa Jakubu rũrĩmĩ nĩ ta gacinga ta tũthomere kiugo kĩu nĩgetha harĩrĩrie na harĩrĩrio wega nĩ tondũ ũmũthĩ onawe ũranyona ta ũkĩũrĩaga ũkĩtara ũguo ũkĩ nĩ ũrĩ meaning na nĩkĩo ũrona andũ ta ithuĩ tumĩte from a background kũndũ gũtarĩ kĩndũ kũndũ gũtarĩ kĩrĩgĩrĩro kũndũ gũtangiuma kĩndũ kĩega no rĩrĩa Ngai anduire mũgongoni ngonagĩra mũtũrĩre wakwa onawe nĩkĩo ndoka gũkũgongorera atĩ kĩhiko gĩaku ndũgũkĩnina na rũrĩmĩ rwaku to kũrĩ andũ ihiko ciao ithirĩte na rũrĩmĩ na ndwaugaga ũru no tondũ rũrĩmĩ rwaku rĩngĩ nĩ rwanyitirwo mateka ũthiaga ũkĩaragia hovyo ovyo rũgakũhĩtagĩria rũgakũruta dignity-inĩ yaku Ngai aro deliver nĩ mĩcito Jakubu 3:5-12 anĩrĩra rũrĩmĩ ona rwĩ rũnini ũguo rwĩ rũnini no nĩ athondekerwo microphone ĩyo kwoguo rũrĩmĩ ona rwĩ rũnini ũguo rwĩ rũnini no rwĩtĩe na ũhoro wa maũndũ manene ta wĩciriei ũrĩa mũtitũ ona wĩ mũnene
ugwatagio ne karurembe kanini tori ucio muriganitie mwaka uyu gwatetie ki urirembukitie ki uririmburite ki nikio Ngai etana tugithie mashinani tugithie kuri andu aitu aria meguthie na ndege rurimi rwaku gwika gwike ndurucinite ri na ni uretigira ukona hihi ringi na ringi ta kamurango kau kahingirwo ri ndoka gukuhe mucamo mwega ritwa-ini na thakame ya Jesu. Ona ruo rurimi ni ta mwaki rurimi ni bururi wa uru ukoragwo wi miri-ini itu rurimi ruthinagia mwiri wothe rugacina meikarire itu yothe na mwaki uria ruheagwo kuma icua-ini mundu ni ahotete kuhoreria ciumbe iria ingi ciothe nyamu iria ithiaga na maguru mana nyoni nyamu iria itambaga thi ta nyoka na ciumbe cia mai-ini no gutire mundu uria wahota kuhoreria rurimi ni kindu kiuru muno na rukoragwo ruiyuirwo ni urogi lukoragwo ruiyuirwo ni ki urogi tori ucio rwaku ruhana atia na ona mundu utararia ni murogi Bwana Yesu asifiwe rukoragwo ruihuritwo ni urogi na nikio Christmas ino tutigo celebrate guciarwo kwa mwathani na rwimero inorogi o mundu ni akwamukira kauke gake na wiragi andu nie ti nie ndaugite oguo tondu rurimi rwari ruroge no ni ruralogorirwo kuma kwa bishop ndatangatha kuri andu mekuhingurirwo mirango mahingeirwo ni undu wa rurimi. If you come back to your senses na wenyihie uge enema niyo no ngithoma ibuku ria Jakubu ndiamenyete ni uru ndaugite no kumbe rurimi rwari ruroge no mothe ni tukuria uke nigetha rurimi rwitu rugie na maciaro mega. Tengera hau Kolosai 4:6 na mukiaria aragiai hindi ciothe muiyuritwo ni wega wa Ngai nayo mĩario yanyu ituike ta ikiritwo cumbi nigetha mumenyage uria muricokagiria o mundu. Ona umuthi ni ngumuhe network we ukoretwo gicukirwo rurimi rwaku we onawe ni umenyaga ni uterethaga muno wona wainuka oya cumbi is for healing fucia rurimi rwaku gago mumero waku na wire Ngai poison oyothe ingikorwo iri kanwa-ini gakwa yanahingĩrĩria ngĩina yanahingĩrĩria ngĩka interview yanahingĩrĩria ngĩenda kwamũkĩra let this poison come to an end in the name I declare every poison against your life through your tongue tonight mwarũmĩrĩra ta Elijah thiũngago no fucafucie kunda maĩ na wĩke atĩa kunda maĩ no fucafucie gĩthima-inĩ kĩa rũrĩmĩ tondũ rũrĩmĩ nĩkuo maũndũ moimaga ndamũhe assignment we wakiucagĩrwo rũrĩmĩ we wĩragwo nĩ waragia mũno we wĩragwo nĩ ũtũhũkaga ndawa ĩ gwaku nyũmba. Give somebody high five mwere dawa ĩ gwaku nyũmba thiũ fucafucie no twe maũndũ mothe moru ũtuorogi wa rũrĩmĩ ũrogi wa mũciarĩre ũrogi wa mũtuo ũrogi wa ũrĩa tũkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu ndatangatha nĩ mũkũgĩa mũcamo marĩtwa manyu nĩ mekũgĩa mĩcamo cioneki cianyu nĩ ikũgĩa mĩcamo na arĩa mangĩkorwo mamũrogete magatwara biacara cianyu customer komo akũragia tici ũkamera tetoci ũgakonifuswo umuthi confusion yukiuma murango-ini uyu uri aragia maundu mari igwikaga uri aragia maundu mena mucamo uri aragia maundu mena ugi ritwa-ini na thakame ya Jesu horera Ngai rohe na we uranyona we utaraiguana na ciana ciaku we utaraiguana na muthuri waku we utaraiguana na customer tiwe wena thina urimi ukona sinda gago right away and tell God mauru mothe riria ndatua kwaria ngoraga ni kurumana ndirarumana ngoraga ni gucukana ndiracukana ngoraga ni kuroria ndiraroria kuroria itekeretio no kuroria ria njega. Bwana Yesu asifiwe. Ngai arotuma mutuoro rucio wothe na mukiuma haria mutwe muge ni twatua
urerio curu rucio mwega nawe oranyona oranjigua thukeirio ni rurimi Ngai witũ is God of a second chance coka na uge kari kwenda gatari rurimi rurarogetwo no riu ni ndirahoneirio kwa ndagĩtarĩ Jane Wanjirũ wa Kĩng'ori nĩmĩ cianyu irohona mĩtũrĩre yanyu ĩrohona mũrogĩa na mũcamo mũrwetĩkĩrĩka mũrohingũka kũrĩa mũhingĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Hallelujah. Tarekei ndĩmuonie maũndũ tu matatũ marĩa mahanĩkaga hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na mũcamo. Maũndũ matatũ akorosai atwĩra na mũkĩaria aragia ihĩndĩ ciothe mũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai nayo mĩario yanyu ĩtuĩke ta ĩkĩrĩtwo cumbĩ nĩgetha mũmenyage ũrĩa mũrĩcokanagĩria. Cumbĩ nĩ ũninaga nuks. Cumbĩ nĩ ũcamagia mũndũ ũtararĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Ũngĩthiĩ interview ũkiri ũguo wĩcirie nĩ ũkoragwo na kisirani ĩra Ngai cumbĩ ũyũ nĩ ngũhũthĩra ta ũrĩa ndutetwo nĩ mũnabii wa Ngai njehereria kisirani na inaondoka kwa jina la Yesu. Cumbĩ nĩ atĩa wĩkaga? Okay, nĩ tũrabatara mũcamo mwega. What does honey does in our life? Okay, urehaga umenyo. Uga okay urehaga umenyo. Tori ũcio ũngĩ nĩ ũrĩ umenyo we. Nĩ ũrĩ umenyo we. Mũndũ ũtarĩ na ũmenyo akorwo ndũrĩ ũmenyo kuma ũmũthĩ warĩa ũkĩ nĩ ũkũgĩa ũmenyo. Ũkĩ ũrehaga ũmenyo, ũrehaga ũgĩ, ũrehaga ũtonga na ũrehaga fruitfulness and expectation. Kiugo kĩa mũico thimo 24 14 kraje mũkĩharĩrĩria nduta igongona na ngwambĩrĩra na twana tũrĩa nĩgetha magĩe na mũcamo nĩ tondũ mũtũrĩre wa ũyũirwo ruo marĩaga na thĩna manyuaga na thĩna no maciarirwo nĩ andũ mamarumire angĩ makĩrwo we wĩ tũhũ we ũrĩ ndongomothi we ũhana njangiri harĩ airĩtu twathomaga nao ona nĩ maumaga hwaĩ-inĩ magathiĩ kũrora njangiri nĩ ĩrĩkũ. Koguo ũmũthĩ nĩ tũranina ciugo icio rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Thimo 24:14 mũrũ wakwa rĩa ũkĩ nĩ gũkorwo nĩ mwega ũkĩ umĩte magua-inĩ ũrĩ mũrĩo ũkĩũcama ningĩ menya atĩ ũgĩ ũrĩ mũrĩo harĩ ngoro yaku ũngĩgĩa naguo nĩ ũkoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro na kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩtikahuka. Hallelujah. Twarahũke na magũrũ maitũ tũharĩrĩrie nĩmĩ citũ no namo nĩ gũkinyĩria o ũmwe ũkĩ no nĩ ngũmũhe assignment thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Mũthiĩ muoe na muge kũhĩtũkĩra ciugo cia mũnabii Bishop Ndagĩtarĩ Jane wa Kĩng'ori rũrĩmĩ rwakwa nĩ ũkũhona. Rũrĩmĩ rwakwa nĩ ũkũgĩa mũcamo. Rũrĩmĩ rwakwa nĩ ũkũgĩa na wisdom rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Nĩ ndeherwo twana tũnini tũrũgamĩrĩre aciangĩ nĩgetha ndĩtũhe mũcamo na ciana ici mĩaka 5 ĩgũka Gladys ũkanjĩtaga ũkanjĩra Mwathani nĩ ekĩte ũndũ mwega. Martin tũhe rwĩmbo ngĩhe ciana ici mũcamo. Ngũmekĩrĩra moko-inĩ nĩgetha magĩe na mũcamo na ngĩka ũguo ndĩreka nĩ moke haha na inyuĩ mũtambũrũkie moko manyu rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesu. Aciangĩ nĩ ũkũmane ũgĩe na mũcamo ũrogĩa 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 na mũcamo na inyuĩ mũranjĩrorera mũrĩ online rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mwana Ngai Roho Mũtheru mũrogĩa na mũcamo ona niĩ na Martin wa Janet ũrwegĩra na mũcama Ngai ahonie rũrĩmĩ rwaku. Aya angĩ nĩ ngwacainana andũ aya angĩ othe onao gũtirĩ mũndũ ũtekũrĩa kaũkĩ kanini twarĩkia ibada. Karibu sana Martin, rehe tũtũ rĩkia naya amuhe mũcamo Shonai. Justice, may God give you this. May God
God give you taste. Gayarohonia nemeshito. Gayarohonia nemeshito. Arohonia nemeshito. Arohonia nemeshito. Ekwa ile nada kame ya Jesu. Take over. In the mighty name of Jesus. Amen. Wow. Turugamite oro uguo. Twa appreciate Bishop Jerry King'ori ruhiro wega. Bishop ona me guku. Amen. Nĩndĩramenya nĩ mũraigua no mende gũcamirwo nĩ okay. Kamũrĩo kau ka okay. Amen. Na no ngwĩtĩkĩrie ndagĩka ĩmwe igĩrĩ. Amen. Ũhutie raini o ĩno. Rĩu acio angĩ tũmahutie twarikia kuria. Faster. Mũndũ raigua rũrĩmĩ rwake nĩ rũrabatara gũcona. Mũndũ raigua rũrĩmĩ rwake ũkahona. Ndehe iciko, leteni vijiko. Haraka. Wena potential, wena greatness. No ũkoraga wahingũra kanua gaku na ndũkugaga ũruduma na thĩna. Ũgakora nĩ wa mistake. May God heal your tongue. In the mighty name of Jesus, I speak healing upon your tongue. In the mighty name of Jesus, Gayaromo Honia, Aromo Hemosamo, 2024. Moroimana maũndũ mega. Gayaromo Honia wa Maya, Arahonia kĩhiko gĩaku, Arahonia mũtũrĩre waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa na thakame ya Jesũ. I speak healing upon your tongue. Healing upon your tongue in the name of Jesus. May God heal you. May God give you taste in the name of Jesus. Kanuagaku, karamo hikorera mirango, osare meshiria, osare wana, lekwene nada kameaje, kaya kwe Wekaga magegania oyorete inya acio matigo anekeo thank you yako eyoine acio nimekoma nawe we mondo umenye nyonane teoria wikaya kwenda kurikia na thimo 11:24 ni undu wa irio ici rugamite mbere itu kio kia Ngai kiugaga mundu mutugi ni athiaga na mbere na gutonga na mundu mukare no guthie athiaga na mbere guthina mundu mutugi ni arathimagwo na uria ukundanagia mae nake ni agakundio matinio mothe ngokete gukundia ciana ici tumae na ni ngokete kumatuga na gitio kinene Gladys Dio kuri ori nigetha uke wamukire irio ici cia ciana ici. Wow. One. Aya. Thank you, Mommy. Thank you so much, Grace Chapel members. Thank you muno ni undu wa andu aria othe masupportaga Bishop Jane King'ori Foundation na ni muratumire turagia na thiguku njega muno na ni mwatuongerera irio ingi ci haha na ni njui tandu muri atugi na atana na Martin witu tandu ni njui nduri wagwa ciana ici tikuhuta itirahuta ici ikihuta riu twina Bishop Jane King'ori Foundation tutiriheaga 500 tukuhe aingi tandu ni aingi na ni ngwenda kwamukira irio ici twaheo ni Grace Chapel enyitanĩire na Bishop Dr. Jane King'ori Foundation ndamukire irio ici na ndaria Proverbs 11:25 that he who refreshes others shall themselves be refreshed. Guoko guothe gutamburukite Ngai witu aro refresh miturire yanyu Ngai witu aro murathi aro mutongia aro mutheremia na muroma wega mami to Bishop urugamite uguo ukai twana tutu twiri tutatu ukai kujeni tutu turenjita rothe aturiga oi turera rathwiti
Koria oi kuja. Ndacitũma prophetically na mũcamo. Amen. Roro pop erehaga taste and sweetness. Inyuĩ mũroneka ũguo mũhana. Murogia na mũcamo mũtũrĩre-inĩ wanyu. Nimetangaza kwa jina la Yesu. Kupitia hii chakula ya madhabahu mtatamaniwa na mtakuwa na taste. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, I do pray and bless those children. Where is the sprinkle? Bring me the sprinkle. Bring me the sprinkle. Bring me the sprinkle. Papa ne ndarathima ciana ici. Amen. Ciarogamirira ciana iria ingi muthamaki. Ona irio ici mwathane ndacirathima. Ndaciamũrania na irio iria ireagwo. Ona soda ici muthamaki wa gutura. Ciana ici ciathie kuria baba. Wothe arogamite na wira uyu. Mwathani maroria thina wao. Maroria ikuo ciao. Maroria ruo rwao. Ritwa-inĩ ria Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mutheru. Rathimo na Kameme mwathani nĩ gwĩtĩkĩria gũka kũmemerekeria gũkũ. Turugamite ugo bishop. Yes. Igongona nĩ njũĩ nĩ kũrĩkia ũrarĩkia we mũndũ mũũgĩ rũgama iyo ũguo. Na mũndũ ũkenetio nĩ Bishop Jane King'ori rũhĩ wega mũhũrĩre iyo ũguo. Mũhũrĩre iyo rũhĩ wega mũndũ ũkenetio nĩwe. Reke ndĩmwĩre hitho ĩmwe ya mũndũ hi ũkwete kũmenya gũtirĩ igongona rĩrĩkaga rĩtarĩ igongona rĩngĩ. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Nĩgetha twĩnyitithanie na igongona rĩrĩa Bishop Jane akorwo nĩ eka wega oya guoko ũguo. Okorwo nĩ wena Bishop nĩ ekĩte wega no wende kwĩnyitithania na igongona rĩu. No wende kwĩnyitithania oya guoko ũguo. No wende kwĩnyitithania. Asante sana Bishop. Mũgando kũnjĩrĩte ũhoro ũyũ. No wega gũkwĩra. No wega tondũ wĩ mũthikabu. Thank you. Ona ya maratwĩrĩra online. Amen. Nĩ njũĩ na maratwĩrĩra TV-inĩ. Amen. No mende. Amen. To twaigua iyo to irabatarania. Ona maũndũ to maya marabatarania. Ona nguo ciana ici mati nĩ irenda. Ona nguo nĩ irenda. Nĩguo. Andũ a megũkũ kũrĩ o mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ. Yes. Niĩ Bishop nĩ ngũ support foundation yaku. Amen. Nĩgetha ĩthiĩ na mbere. Amen. Mũndũ wĩ TV-inĩ. Yes. Hena mũndũ ũngĩenda ũmũhe namba yaku ya thimũ. Amen. Nĩgetha no wagũ support. Amen. Na no ende kũrehaga kũringana na irathimo iria nacio. Amen. Ndigĩra tũhingĩrĩrie andũ aya. Amen. Thank you Martin. Andũ ndigĩra tũmahingĩrĩrie. Amen. Ona mũndũ wĩna igana kana magana merĩ. Amen. Kana magana matano. Amen. No tũmũhingũrĩre. Amen. Tũmũhingũrĩre oke haha. Amen. Tũtanarĩkia igongona rĩrĩ nginya rĩa kekire. Amen. Ũrathime nginya aya. Ũguo wamahe ũkĩrĩ. Amen. Igongona rĩu rĩrĩtĩkĩrĩke. Amen. Na rĩu nĩ niĩ kwambĩrĩria. Wow, hũrĩrai Martin wa Janet rũhĩ rwega. Amen. Mwana mũgĩ ta kĩ? Ta nyina. Ingĩkĩenda nani njage kwĩnyitanĩra ehe. Amen. Kĩndute mbia njega ona nĩ kũigua atĩrĩrĩ. Kũigua na niĩ ndarathimwo wega. Nĩ warathimwo wega. Yes. Thank you so much. Nyita haha. Martin wa Janet nĩ atũhe ngiri ithatũ nĩ ũndũ wa foundation. Nĩ ithano Bishop. Rara wega nĩ ithano hau tũkuongerera icio nĩ ithano. Nĩ ithano. Ĩni. Mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akombithanagia. Namba ya thimũ ĩrĩa ũngĩkĩra 0791 60 61 41. 0791 60 61 41. Ĩyo nĩyo ya foundation. Nĩyo tuoya kĩrĩa tuoyaga straight away tucinengeraga foundation. Na namba ĩngĩ ũngĩenda kũhũthĩra 0720 32 3209. 0720 32 3209. We ũngĩigua Christmas yaku nĩ wahutio nĩ wĩra ũyũ na no wende kũrora ciana ici wĩ kũraihu wĩ mũkuhĩ waneana namba ĩyo ya Bishop Jane King'ori Foundation ũteithio ũcio nĩ ũgũkinya na nĩ mũĩ mama I am very much accountable kũrĩ wĩra ũyũ wake. Mangĩigua o mũndũ ena kanyamũ gake timũhingĩrĩrie no ũkĩre na igũrũ ndagĩka ĩmwe igĩrĩ na wakĩambĩrĩrio nĩ Martin. Yes. Wow. Ĩno nĩyo queen ya Martin. Ngĩmũgũra na ngĩmũra. Mũndũ wĩna kĩndũ gĩake ciringi 100 kana 500. Mũtumia ũyũ nĩ arandũmĩire mbĩrũ ithatũ. All the way from US. Hũrei mũtumia ũrũhĩ wega. Na nĩ mũini. Ndũgĩtũgeithie na nĩ mũini. Ndũgĩtũgeithie no geithia andũ kuma kũrĩa ũkoragwo mageithie na Bishop Karanja nĩ atũhe ngiri ĩmwe. Appreciate the man of God. Reverend Eric M-Pesa ngiri ĩmwe.
God bless you. My beautiful daughter Giri Igere, God bless you. Okay, God mundu bless ina you. kanyamu Giri gake. Emwe. Thank you, Giri Emwe, God bless you. Mrs. Kiama nioka. Mrs. Kiama nioka. Eni. Giri thano horera imutumia oyo rohe rwega. My covenant son. Giri magana matano ni mega. God bless you. Ahe kamutu karoka okatu. Kiria wina kio. Just connect with the sweetness. Just connect. Thank you, my reverend. Kama uko na mia mbili, hiyo ni pesa. 1,000, my beautiful Lois. Wow. Thank you so much, Giriemwe. Yes. Thank you, Monoti Pastor Peter Abedi Giriemwe. Wow. My personal assistant Grithato. Thank you. Modhurio yo mwega heaga motu nioka. Thank you. Okatua oriori. Just connect yourself. Connect yourself. Nemwana ne Ngai twarehe. Modhurio morogarwo nake nioka. Tiga gotigwo tutiheanaga tondu ni turi muteithia wa muthini. Ni Ngai akobithagia. Okai o uria muhana. Ekera thina waku haha. Era Ngai ciana icio reke ikandire mwathani. Maria itangihota Ngai wakwa reke ndimagurire ndawa reke ndimagurire gacuru reke ndimeke maundu mega jo tiga gutigwo connect yourself giki ni kirathimo hau ha gacuru reke ndimagurire gacuru ndimagurire kamutu ndimagurire gathabuni ndimagurire kamucere ndimagurire kabande kamaithirini ciana icio itikurega thiini wa ritwa na thakame ya Jesu ukai tuhumbe Ngai ndokire mutheni mutigana kunjigua nire ndokire iriria ndoimite korogoco hitari gia kuria na gia kunywa matini na bishop makirugama mukiinamia mothiu manyu umuthe kwi mundu gucokeria ihoya riake umuthe kwi mundu kurirwo king'uki umuthe kwi mundu ruo rwake rwakinya muthia ritwa-ini na thakame ya Jesu ukai 0720 munene wa media Iani ni aheana ngiri 5. God bless you so much. Thank you. Okay. Tunegere Ngai nigetha nake Ngai atuike wa guturathima. Okay nigetha tuhoerwo igongona riu. Tuhike igongona riu nginya me TV ni. Aria me TV ni ndira hope my producer Joseni ekirite na mbeo. Amen. Ati no kugie mundu ungigura mbero igiri. Yes. Kwi mundu ungigura gacukari, he mundu ungigura kamutu, he mundu twina twana nginya twa meri kugura kamutu ta kau gacuru kamutu gacuru uge ati nie ndithembe no Ngai ni andathimite. Yes. Family yakwa ni ngima, ciana ciakwa cie muoyo. Uge ni ugutumira Bishop Jane kindu foundation yake thie na mbere. Cokera namba nigetha uhoere 0791 60 61 41. Iyo ni ya foundation 0791 60 61 41. Negera ciana icio kamutu gocuru karia pampa nguo njega ndamuthaitha rehera ciana icio nguo kairitu ka Royce karathire kumona karera nyina na ni kana kanini muno getagwo Joan na nigokire na nguo icio karera mami nguo ciakwa ciothe ni twarirwo ciana icio ni undu aria ni Ngai. Amen. Thank you. Mutumia umite kuria US na ndakirugamirire andu acio matwirorere kuma ku geithia andu acio UK nginya kuguothe guothe mwathani agocwo njitagwo Naomi Duta ama Mama Teresa. Bishop ni murata wakwa na tumite kunene muno nake kundu twana ikara twana rio ni thina na ndacokeria Ngai ngatho tondu wira uria araruta ona ni niguo ndiraruta. Mwathani agocwo na kiugo ndathomire Biblia-ini nduika ni James ati inyue atumia ndigwa muikarite wega mumenyerie muonie ciana cianyu kuheanaga na ciana ciakwa ni iraheana ni iheanaga na o mweri ni atumagira atumia ndigwa ana no mone umwe wa githunguco na kairitu getagwo Ann children home. By the way, Martin mutumia uyu twabatithirio twi hamwe ndina nda ya Royce meri nake ari akairitu gake getagwo Ann na ciana citu ni ndungata cia Ngai. So you have come far with this woman of God. Nena rwimbo. Okay, riu ciana icio ndicirutite uhoro wa kuheana after every month ni tungataga ciana cikuria kuretwo Safe House itongoragio ni mutumia witagwo Mama Wambui kuria Girigiri
na nĩ tũthiaga na atumia atatũ ngamera tũthiĩ tũkamarugĩre na tũkamarutĩra kĩrĩa gĩothe Ngai atũteithĩtie. Koguo naniĩ ndĩ mũheani na njuge ũhoro wa kũheana nĩ kĩndũ kĩega mũno. Ũtambũrũkie guoko, ũkũnjũre ngundi ũtambũrũkie guoko wone Ngai agĩkũrathima. Na Ngai nĩ andathimĩte na ndirĩ mũthuri nĩ athire kũhurũka kũrĩa kũhurũkagwo, no Ngai nĩ atuĩkĩte mũthuri wakwa hamwe na ciana ciakwa. Mwathani agocwo. Niĩ ngwenda kwambĩrĩra mũirĩtu wakwa wĩtagwo Triza Wanja, nĩ ũmwe ũteithagia atumia ndigwa. Angĩrũga ta thikũ 2 eragwo nĩ Ngai na ndũrĩ ũratũmĩra atumia ndigwa kĩndũ, akamatũmĩra. Na ngeithie Ani kũrĩa Los Angeles, Triza California, na ngeithie na nĩko karutaga mbeca na ndĩna mbeca karanjikĩirie mũtungatĩri ti cia gũkũ karanjikĩirie. Okay, ngeithie Ani, ngeithie Texas, ngeithie Kamau Virginia, na ngeithie Kamau makinyie hau one njũrũke mageithio therĩ maikarĩte handũ magĩkwĩrorera. Asante. On behalf yao mũhũre irũhĩ rwega. Mũhũrĩre irũhĩ. Wow. Yes. Ngwendaga andũ acio maneana kanyamũ igongona rĩu waruta. Amina. Nĩ njũĩ ũngĩaria ũndũ na Ngai. Amen. Maũndũ mothe nĩ megwĩkĩka. Amen. Andũ aya ũkĩmarutĩra magongona, ũkĩmahoera. Amen. Kĩndũ mũndũ waruta ũkĩige mbere ya Ngai na kĩrũme moko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amina. Tũcoke tũrĩke hau hake. Rekei ndĩmũrathime, oyai moko manyu. Nĩ kwamũkĩra. Okay. Baba rĩtwa-inĩ na thakame ya Jesũ Kristo mwana wa Ngai, ndarũgama haha mũthamaki ta mũthĩnjĩri mũnene, ngĩenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Werire Ibrahimu ũrĩa ũkamũrathima nĩ ũkamũrathima. Nĩ ngwenda kwaria kuohorwo kwa nĩmĩ citũ kũhĩtũkĩra kwĩnyitithania na igongona rĩrĩ Baba. Nĩ ũndũ nĩmĩ citũ kana tũnua twitũ twanahũthĩrwo nĩ ngoma ta itharaita rĩa gũgiria tũthiĩ kũrĩa tũthiaga. Reke igongona rĩrĩ rĩarutwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩohore na rĩeherie ũrogi o wothe ũngĩkorwo wĩ nĩmĩ-inĩ citũ Mwathani. Nĩ tũkwenda kũhoya kũrekerwo ona kũrekanĩra Baba witũ. Tũtarogĩtie mwaka kũngĩkinya kwĩ mũndũ twanaroga na rũrĩmĩ rwitũ, kũngĩkinya kwĩ mũndũ wanatũroga na rũrĩmĩ rwake Mũthamaki. Jehova agĩtwĩhĩtĩra na rũrĩmĩ na agĩtwĩkĩrĩra mĩhaka nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndauga andũ aku nĩ mohorwo, andũ aku nĩ mahona, andũ aku nĩ megũthiĩ kũnene, na rĩu nĩmĩ-inĩ ciao ndacirathĩra maũndũ mega. Ndarũgama ta Ezekieli, ndathĩrĩria thayũ, ndathĩrĩria ũtonga, ndathĩrĩria irathimo iria itaumagwo nĩ thutha nĩ kĩeha kana maithori. Inyuĩ mũrĩ arathime, kũrĩa mũgũthiĩ mũrathimane, kũrĩa mũgũthiĩ mũrathimwo. Irathimo cia Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru iroingĩra tũnua twanyu rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru. Ndamũhoera na inyuĩ mũratwĩrorera mũrĩ UK mwena wa Ruton, kũrĩa guothe mũtwendete. Ngai aromũhe mũcamo na aromũtũgĩria na mwĩke wega. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Bishop ndona haha hena keki. Haha hena keki. Na andũ aya maraita mata. Nĩguo. Na rĩu ũmũthĩ tondũ yuma birthday yaku. Yes. Na yuma gũcerekea mĩaka 17. Amen. Kumba wakorwo ũkĩhunjia. Na kuma ndaciarirwo. Na kuma wagĩciarirwo. Nĩguo. Reke tũtinie keki tũkĩroragĩrwo nĩ Kameme. Nĩ mamone. Makĩroragĩra. Thank you. Nĩ tondũ ũndũ nĩ gũkũngũiya. Amen. No nĩ wa bata. Amen. Na tondũ haha hatirĩ gĩkuũ. Yes. Haha nĩ gũkena. Amen. Rekei tũkene. Amen. Na nĩrona ndagĩtarĩ wa keki arĩ gũkũ Mrs. Kiama. Nĩ tondũ nĩ tũramũhete karũtha hanini nĩ ũndũ wa marĩa arageragĩra. Ũguo na ingĩenda onake akĩrũgame oro haha o wega. Hũrĩrai Mrs. Kiama agĩũka haha ũguo. Nĩgetha tũkĩmwe encourage magĩtũtongorie marĩ na Pastor Triza. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bishop nĩngenete nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ ona ndingĩhota kũmaraha. Amen. No hwaĩ. Yes. Nĩguo ndĩrakenũkire. Amen. Tondũ ndĩrathire gũ-celebrate dinner. Yes. Na andũ othe a diaspora arĩa magũraga mĩgũnda na EMG. Amen. Na thĩinĩ wa party ĩyo. Yes.
ule orari mugeni ni the government spokesman. Amen. Ni mukona mitandao huritwo bica nake. Amen. Tondu Ngai ni aratutwara kunene. Amen. Na maundu mau marekekire gwakwa ni mararihwo. Amen. Na ndirona tukirihwo ona ithuĩ ni turathie mbere. Amen. Na turumirire horo uyu wa gu celebrate. Yes. Tondu ni undu mwega no igwa tura celebrate ga dina na aria manyandikagira messages kamona live. Yes. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya?